we hana murogi we hana muici we muragani we ona ndobati ukowe moyo Ruto ari hegi ni tondu ni ari mwarimu wa Sunday school ari hegi pastor atwarĩtwo hegi ni tondu wa waganu ndatwarĩtwo ni tondu wa wega. Yes, geithika muno murori witu o kuria guothe uratwirorera uri na ni ngatho cia mwanya muno ni ugoka kwirorera na nyambe ngwire happy new year 2025 na mwaka ucio urari ho 2024 tukoretwo twi hamwe tutithanitie tugatwarana wega na riu Ngai ni atukinyithanirie mwaka ungi mweru mwaka wa 2025 mwaka uria turetekia ni wa irathimo mwaka ni mwaka wa guthii na mbere na kwira na mani mwaka wa guthomithania na ithuĩ twihandite haha nigetha tuka tuthomithie Wanjikũ na tuthomithie andu othe maundu maria mothe mathia na mbere bũrũri-inĩ ma siasa kuria makorwo makĩhĩngĩcwo tugakorwo tũgĩũka tũkũrũnga na kũmera ma tondu ithuĩ tugaga tũkwaria ma maundu mothe magaikara mera-ini thirikari okorwo nĩ ratũhĩtĩria tũkaigama okorwo nĩ ĩreka wega tũkaugama ithuĩ gũtirĩ atĩ mwana tũkoragwo tũkorwo tũkĩte haha nigetha tũkorwo tũgĩthomithia Wanjikũ tukimwira maundu uria magĩrĩirwo gũkorwo marĩ na mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha nigetha tuthii na mbere na ndeto ĩyo ya kwaranĩria na ĩno nĩ show ya mbere ya mwaka wa 2025 koguo andika hau ĩno nĩ tũkwandĩka history ya mwaka 2025 mũthenya wa twambirie show ndimwĩre nyita ũkaranja wa gatwa nĩ handũ-inĩ ha Chuma Moto TV na tukĩrĩ na TV nyingĩ haha thutha witũ nĩ tũkorwo tũkĩmenyithia nĩ arĩkũ acio tũkĩrĩ nao mũthenya wa ũmũthĩ baadaye no gwa kahinda gaka nyambe nyite mũndũ kĩgeni ta DPP ũgeni agĩtũgeithia agĩtwĩre mwaka mwerũ ũrakĩmũtwara atĩa na no gũtũnyitĩra mũgeni mheshimiwa kijana msafi. Yes, ngatho cia mwanya mwirori ndage kunyita ugeni o ringi ni twagicoka na episode yengi mwaka mwerũ 2025 Merry Christmas Happy New Year no ngwiciri ndio kimudi ine ana Merry Christmas yo ko tondu andu matikiriganĩirwo agakĩoka ũkĩthayo gakĩoka nĩ ũrakĩrũgirie mwaka o ringi o wega na tũgagĩcokeria Ngai nĩ ũndũ wa kaundu kau kega itaguta mahinda ri ngoro ngenyita ugeni mheshimiwa kijana msafi nake atwire mwaka aragũrũgĩirie ku na agĩtwĩre kana mwaka ũyũ kũringana na ũrĩa akĩona rĩ maũndũ makĩhana atĩa. Karibu sana mheshimiwa. Thank you very much. Yes. Bwana DPP mwena mũruna waku mũndũ gwĩtwo Chuma Moto. Yes. Tuge ndĩ na ũru nĩ tũrarũgirie mwaka na thayũ niĩ na family yakwa na nĩ tũragĩkena tondũ gũkĩona mwaka mwerũ to kĩama riu nĩ gũkĩrĩ andũ aingĩ matanagĩkĩona mwaka ũyũ so nĩ ithuĩ anini arĩa Ngai akĩigũrĩire tha twakĩrũgia mwaka so nĩ tũgũkĩigua tũgĩkena mũno makĩria tũkĩhoka eroreri aitũ me kũrĩa marĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arĩa othe matwĩroragĩra itungati citũ ciothe cia bũrũri ũyũ witũ tũkĩhoka me kũrĩa marĩ onao nĩ mararũgirie mwaka na nĩ monete o kaũndũ kangĩtũma mere rĩngĩ tũngĩkiuga nĩ twagĩcokereria nĩ tondũ na ndikĩendelea gĩcenjia rĩtwa no nĩ chairman wa New Gema kana Isaac Mũngai. Wow, thank you very much na tukunyitie ugeni ringi na tugucokerie ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtigĩra gũgĩkorwo ũgĩũka haha ũguo ũgĩkorwo ũgĩbundithia Wanjikũ na gũgagĩkorwo ũgĩtũtarĩria maũndũ ũrĩa makĩhana. Chuma Moto ndigwĩra twarie mũno ona eroreri othe twana tũmacokerie ngatho henao matũgũrĩire thigũkũ by the way andũ ta marĩtwa marĩa mariganagĩra mũno no hena arĩa no nginya meke atĩ mũndũ ta Njeri Kĩrema akorwo kũrĩa mwena wa Germany ũcio anjĩra imĩte kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga nĩ harĩ mũndũ wĩkaine ta Kĩhara kuma kũrĩa Washington. Yes. Nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo Joyce Anthony nĩ harĩ mũndũ ũngĩ wĩtagwo David Kahũra ndiakana nĩ wa America kana nĩ wa na nĩ harĩ ũngĩ ũcio twĩroragĩra kuma Marsabit ũcio nĩ nyendaga mũno kũmũgwetha tondũ nona mũndũ wĩ bũrũri wa Kenya no arenda gũbuatĩrĩra ũrĩa kũrathiĩ na mbere nĩageretie na andũ ingĩ mũno na ũcio ũraiga etagwo Comfort Mwangi mheshimiwa Comfort Mwangi ũcio nĩ watũgũrire thigũkũ ithuothe kũrĩa bũrũri wa US na kĩhumo kwao nĩ kũrĩa Murang'a County na nĩkuo erĩga kũrania gĩturwa gĩa senator koguo nĩ gĩtungati na nĩ andũ aingĩ mũno nginya mahũragĩra thimũ na ta ũcio mũndũ wĩkaine ta Kĩhara kuma kũrĩa Washington nĩahũrire thimũ na njĩra ndĩmũgeithie mũno na Kĩhara ngeithi ciaku nĩ ciakinya na Sally Frederick mutumia kũrĩa US mutumia tufuataga mũno I think nĩ ũrĩa wagwĩtagia namba ndiamĩaka nĩ wetagia namba ya mheshimiwa nĩ akoretwo agĩbuata mũno maũndũ ma mothe tũreka in fact nĩ akorwo akĩndũma na ngeithi anja ndĩmũgeithie mũno na njĩra nĩ mũreka wega na anja nĩ maramũhoera mũno nĩ maramũhoera tondũ nĩ maruta wĩra mwega
na itungati ciothe na tukiriganirwo Ann Davis Ann Davis nake akorwo kuria Maryland nake nĩ mũrũmĩrĩri witũ gũtirĩ video itũ ona ĩmwe kana ĩmwe gwarugaga na Kijana Msafi ndakwa andũ nĩmakumicĩte mũno tondũ marenda nĩ na maũndũ maingĩ mũno marenda gũkorwo kĩarĩrĩria tũkĩhinga mwaka nĩ twagĩthire kuria Murang'a kahuro gakoigo ũkĩhurũkia twana twakĩhĩte kũu nĩ mwaki na mũndũ ũkĩkare ta ũrĩa wakĩrĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Deputy Rigathĩ wa Gachagua nĩ akinyĩtie kũndũ kũu na mũthenya ũcio nĩ kwarĩ na mũcemanio kũrĩa Kabiro-inĩ na mũndũ ũkĩũĩkaine ta Maina Njenga na mũthenya ũcio president nĩ akĩheanaga ndũmĩrĩri yake ya kũhinga mwaka mũthenya ũcio nĩkĩgĩekĩkire mũthenya ũcio nĩ twarũgire mwaka na kwarĩ na igongona pati ya kũhinga mwaka anga nĩ kũrĩa mwena wa Gĩthii nĩ kũu gwa Gĩthii na no kuo president addressaga na tũtiagĩkorwo tũkĩona mũndũ ũkĩgena ta Kindiki macio nĩ maũndũ marĩa tũkorwo tũkĩarĩrĩria twĩtĩkie Kindiki nĩ tũrakĩigua nĩ agĩhũrirwo ikobi tũkĩmenya kana nĩma na Gachagua nake nĩ akiugire nĩ akĩhintire akiuga no korwo thirikari yage kũrekereria mandakĩtwo tondũ rĩngĩ nĩ mamoragire makiuga makĩrekererio magĩke atĩ tũmenye nginya thirikari ĩkĩregete gũkĩmarekereria nĩkĩ na William Ruto nĩ akiugire na Inspector General wa borithi nĩ etĩtwo nĩ acamũnĩtwo thiĩ igoti-inĩ o mũthenya ũcio nĩguo gwekĩkire maũndũ maingĩ tũkĩhinga mwaka na rĩu twĩ mwaka ũngĩ mwerũ na ona tũgĩkiuga tũgĩkũngũĩra mwaka mũna tũgĩkenaga nĩ ũndũ wa thayũ kũrĩ ona aciari marakĩrĩra makĩnengerwo ciana ciao iria ciakĩabductirwo na matirĩ maragĩkorwo magĩcine makĩnengerwo ciana ciao na ona ciana icio harĩ ikĩrĩ makĩona nacio cikĩrĩ na thayũ na tũgĩkenagĩrĩra thayũ koguo nokĩo twagĩũka haha nĩgetha tũkorwo tũkĩarĩrĩria maũndũ macio na mangĩ maingĩ na tũkwambĩrĩra na harĩa twambĩrĩrie na ona mo issue ya abduction kũrĩa Murang'a rĩ nĩ tuonire atongoria othe a maua ũrĩa Nyũtũ gĩtungati kĩngĩ kĩretwo Nyũtũ Wambui wa Nyũtũ othe nĩ marĩrĩirie ndeto icio cia abduction na Gachagua nake nĩ ahintire Mheshimiwa Kijana Msafi ndiũ kana we woni waku no ũkorwo nĩma nĩ ũguo nĩkĩo matakĩrĩ maramarekereria atĩ rĩngĩ makĩũragire ciana icio no kũhoteke nĩ mamoragĩte na no kũhoteke matimoragĩte at the same time tondũ twabuatĩrĩra rwano rwa the two brothers a kuma mwena wa Kitengela arĩa merĩga gũkorwo manyitĩtwo mĩgwate na makahithwo mahithirwo thikũ 33 icio nĩ kuga nĩ mweri na thikũ ta ithatũ magĩtũngire maũndũ makĩrĩ maritũ mũno kũrĩa makĩhingĩrĩtwo nyũmba-inĩ ĩmwe kũringana na makĩana rũgano ũguo na anake aitũ ngwĩciria kuma manyitwo mena nĩ wiki igĩrĩ I think is about 2 weeks now so no tukiuga tũrĩ na mwĩhoko mweri ũtanathira hihi rĩngĩ nĩ megũkorwo marekererio me muoyo twĩna mwĩhoko thikũ itathiĩte mũno rĩ tũtikwamba gũkua ngoro thaa ici tuge nĩ moragĩtwo tũtigũkorwo nĩ kuga ũguo tondũ na nĩ tũgũtũma nginya ngoro cia aciari acio ona cikĩnene mũno makĩria tũrehoka thirikari na tondũ igoti nĩ rĩrathanire na rĩgetha mũnene wa borithi atware ciana icio magoti-inĩ angĩkorwo nĩ ihĩtĩtie watho ũhũthĩrwo kũmarũngana kana kũmacirithia na nĩ tuonire mũthenya ũcio ona kwĩ mũciari wekinyĩte igoti-inĩ na thi nĩ arĩrire mũno thĩinĩ wa igoti akiuga ndarona mwana wake na akĩrirwo nĩkuo maragĩtwarwo nĩguo igoti rĩragĩathanĩte na IG nderega kwaria ũhoro ũcio na ndanginya heane response na ndagĩthiĩ igoti-inĩ na kuo na nĩ kuonania ignorance ya thirikari na ũhoro wa abduction njuge atĩrĩrĩ thirikari nĩ ĩrageria gũthaka kĩrĩa nĩ ĩrageria gũthaka kamũthako ga paka na panya no bũrũri ũyũ witũ wĩna andũ ogĩ mũno na kwĩ hĩndĩ rĩu twathiũrũrũkaga akiugaga atĩ irimũ nĩ ithirĩte Kenya na ndĩmwĩre ũguo aigaga nĩguo irimũ gũkũ Kenya gũtirĩ irimũ Kenya gũtirĩ nĩ thiru andũ arĩa mekuo tũrĩ andũ ogĩ mũno na mũthako ũcio William Ruto arageria gũthaka aririkane andũ arĩa arathakĩra nĩ arĩa augire nĩo gĩtia kĩgu nĩ ithuĩ twĩkuo araugire tũrĩ andũ ogĩ tondũ mĩkora ĩmwe yake matongoretio nĩ mũtuce rĩ na magatongorio nĩ mĩkora ĩmwe mũrithiũrũkĩirie rĩ nĩ marakorirwo makiuga nĩ Rigathĩ wa Gachagua ũranyita andũ mĩgwate no tondũ kwĩna confusion thĩinĩ wa thirikari ya Kenya Kwanza rĩ ona matihota gwĩbanga ũrĩa megũtwara propaganda na wamwe mũndũ ũgwĩtwo Murkomen mũndũ ũgwĩtwo Kamket mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi rĩ nao makariganĩrwo kwĩna mũthako wĩkwo wa gũfix Rigathĩ magathi kũrĩa makaimbũra makaiga atĩrĩrĩ ciana ici rĩ ikwenda cinyorothwo makĩria na tondũ aciari o matiaibundithia handabu rĩ
president mundu aguthia kiruma ruo koguo ndawa no nginya mangeneyo uguo miario ya mundu gwitwo Oscar Sudi na miario ya mundu gwitwo Kamket nirona ni atiriri William Ruto na mikora yake nio mahithite ciana ici tondu mararia makaria handu president yari na ndarakana miario yo nikamanyita uguo irimo ici cirageria kuga na Rigathi wa Gachagua ri acio na ni andu marageria guthondekaga propaganda makenia Ruto no Ruto na ndari kuu tondu mikora yake ri riu ikoragwo mikora ya high table tondu kwa Ruto ni kuri mikora mithemba mingi kuri mikora iri ya kuria marambuca ya kwendikiriria na ni kuri mikora iri riu ikoragwo high table niyo senior niyo mikora ya senior thana kwa Ruto ri sako ikoragwo na Oscar Sudi ruta Murkomen na ruta Kamket ruta Faruk na acio miario yao na mikora ino ya the ya marambuca ni ratwarana Iyo no ya the biu ni arauga ati ni Rigathi wa Gachagua ni mikora na ya William Ruto ya kuria marambuca ri ira higagirio kuria njari ona keme mwene ona ni ayumburite niwe ni ayumburire ni arageria kuria thirikari ni kumarekereria ni kumarekereria ndingimarekeria toi kuria mari miario ya Sudi ni ra confirm wega biu thirikari ni nyita ciana icio migwate in fact for your information kuringana na Sudi araririe they are not even sorry about it they have no apology to make ona matirigwo ta mekite undu muru in fact ona mageta kumukaution more bakamwira riu mwarega gubundithia ciana cianyu mitugo ri thirikari ndingitongorio na urimu uguo niguo Sudi araugire so tira William Ruto we no nyita ciana migwate irekererie tondu Ngai ni agakuherithia na njira andu aitu haha ndimerire haha kuri andu maturite mena nganja ndiu mwe ni ndeciragia atiriri mwaka wa 2007 William Ruto ni kuigiriro aigirirwo tu wacinire ciana kuria kanitha-ini na nikio ndamuikirie kura yakwa 2022 tondu ndari na nganja ndeciragia ni kuigiriro aigirirwo tu wa macinire no rutha ici ni njitikitie no wa macinire ni njitikitie ni muragani ni tondu wa ciiko iria areka cia kunyita ciana migwate angikone anyita ciana cia miaka 22 miaka 20 migwate agi confirm iria ciahire kanitha-ini wa gicinire so accusations were very correct mundu maria mothe kuirwo nginya gutwaro hegire they were very correct ona cira wake igiti guthire wathirie ni wega twire andu ti guthire wathirie ndwacirirwo ni witnesses matwikire ni morire muno kwanza uragwo thakuhi othe fairo ire open by the way cire no uthie na mbere so mundu uyu ti mundu mwega njira andu aitu ako kwina mundu ari na nganja atuire Ruto ti muragani riu nganja weheria mundu maria athitangirwo ma 27 mari mama no atucinire ciana tondu tha ici nitumukionete ni uratunyita ciana cio migwate ona gutakire thirikari iri yoraga ciana thirikari ya Moi yoraga athuri agima athuri mena mbeca athuri mena interest ya siasa athuri ra ma compitaga na Moi nio moraga thirikari ni ya Moi thirikari ya Uhuru gutinoragwo ciana gutire mundu oragwo thirikari ya Kibaki gutire mundu oragwo thirikari ya William Ruto ona ndaroraga athuri ra Moi aroraga ciana ungiuraga ciana niki mwana wa miaka 20 ni threat kuri o mwana taruga magite kia MCA mwana taruga magite kia mubunge mwana na tuakia magothe ga political party wa muraga threat wewe na president threat yakwa ni ati angigwika aiko Moi ni wetona gatari nyamu noraga gathurire uyo akiri mundu nginya thiini wake ni nyamu tondu aroraga ciana yani we guoko kwagia tumaiaga kurenga andu akurenga Uhuru wa Kenyatta arumwo thiini wa social media tondu gutire ciugo atetiro nginya cia gutawa cia mashati na andu ciothe ri augire ni ndanoga na guikara social media akiuma Twitter na akima Facebook cia kiuga nehera no ndoire ikinya ria kuraga ciana tondu ake no hoti William Ruto aikone mutongoria kunari na angikorwo ni muthuri kunari aikone mundu uciarite ciana na kamia kuria ndi atiari aikone aigua hinya ni aigua thina agithinika ngoro akirumo social media ri ndeke uri Uhuru wa Kenyatta ekire aume social media kurumo no nginya urumo we ndurumagwo ha tu no tarumagwo ndiri turumagwo muthenya gutire mundu tarumagwo thina social media the other hard yaruma tikenya the other hard yaruma uti mutarumagwo so angikorwo kuraga ciana tondu ni yake muruma ri twakiuragiria andu othe na ni maiga ni kumwira ni undu wa kumwira ma ona kuringana na uria ndirona ona andu ona ma abduct ngwiciria na ni guo marathie na mbere guthondeka ona he mahoya tukuhoya mikore rauga ina mahoya kuria Nyeri tondu tumeho marari kuo ri ithu tuka mahoya mangi ma kuhoera ciana iria nyitu tumigwate na mahoya macio twameka tukumeka me maritu search that angikorwo William Ruto ndekurekereria ciana icio onake tukuhoya Ngai nake amwiguithie ruo Mwana ora muciari ararire igoti-ini muthuri mugima ti mutumia muciari wa muthuri baba wa mundu ararire igoti-ini uguo despite aita maithori ruo ruria rwi ngoro yake tukuhoya Ngai oko Ruto ndekurekereria ciana ici
onake Ngai agere njiro ciake ina kana ciarite ina na ciana nake Ngai amuturithie aigue ruo rũraigwo nĩ andũ aya ni kwa kai ciake nicio ciaciario citũ ikĩmĩyo Mũheci tũrĩ hau tondũ wahutia kũrĩa mahoya marĩa ma Nyĩrĩ no tũingĩre hau issue-inĩ ĩyo na mararĩ mahoya kana ũrarĩ political rally ararĩ batoni ya mĩkora ti mahoya marĩ kũu marĩ ta mahoya na tũrakĩonire magi front rĩtĩrĩ Maina Njenga mũndũ ũkĩkene ta ũyũ Gachagua wĩtagwo Makarina Mũmĩrũ Karangũ wa Mũraya akĩrĩ hau na nĩ augire ndendete siasa Karangũ nĩ mũkora ũcio agagĩthiĩte kũhoya ararĩ wa mahoya agĩte gũthioma no agĩte gũthioma arĩa maracaikaga kũu tondũ mũcemanio ũrakĩra wa mahoya tũgũkiuga aragĩthiĩte kũhoya na Maina Njenga hakĩrĩ maũndũ arakĩaririe na arakiuga atĩ o megũsupport thirikari na William Ruto nĩ areka wega na tũrakĩona nginya Makarina kũu nao magĩũka magĩtotora wega andũ a Nyĩrĩ rĩu nĩ kuga declaration ĩyo maramĩkire rĩu nĩyo rĩu tondũ mũrakĩrio gũkũ na inyuĩ rĩ mũrakĩrĩ mũcemanio wa mahoya rĩ andũ moni hakĩhoyo yambie hau okorwo marakĩanjĩtie na mahoya gũtiragĩkĩrĩtwo kamera-inĩ nĩ tondũ mĩcemanio ya mahoya tũĩ rĩ ona korwo tũtigĩthiaga kanitha Sunday tũtirĩ mĩkora mũno atĩ tũtiĩ ũhoro wa kanitha tũrakĩonire mabishopu a kanitha tũtarĩ twaigua ithuĩ twaigua nĩ mahoya tũngĩronire andũ maratongoria mahoya andũ mena prayer items makĩhoera maũndũ marĩa marakĩhoyagĩra gũtirĩ maũndũ ta macio marathiĩ na mbere ũrarĩ mũcemanio wa irumi tondũ Maina Njenga aroire microphone arakĩrumana arakiuga Gachagua nawe mĩone wĩra arakiuga kĩrauni gĩa Gachagua nĩ gĩatuĩkire ibati arakiuga mũndũ ũcio ndarĩ ũndũ ahana na arakiuga nĩ megũkambiriana nake kĩonja kĩrĩa kĩngĩ gĩgĩtwo Makarina nakĩo kĩaheo microphone rĩ nakĩo kĩraugire kĩo nĩ nyoka kwanja ũnjĩre nĩ kũrĩ waigua mahoya marathiĩ nginya nĩ nyoka ũnjĩre nĩ kũrĩ waigua mahoya marathiĩ nginya nĩ nyoka bibirikari ũngĩthiĩ bibirikari ithuĩ twĩ nyoka ĩrepresentaga Saitani ũngĩthiĩ nginya kwa Saitani mainterpretaga nyoka tarĩ yao tondũ Saitani we mwenyewe indo ciake iria hũthagĩra ciambaga nĩ nyoka ikarwanyita rĩu mahoya marathiĩ nginya nĩ nyoka ĩ no rĩigua mahoya wa mũthemba ũcio nĩ tondũ Makarina arũgama araugire we nĩ nyoka na araugire we tiwa mũndũ wa gũthakwo nake na rĩu mahoya maya rĩ no tuge no marĩa mabangagwo nĩ mũndũ nĩ Martin wa Janet rĩu maragarũranĩrio rĩu maranengerwo Maina Njenga nĩ thirikari tondũ kũringana na ũrĩa Maina Njenga marateteire thirikari kũu no tuge nĩ maru magarũranĩtie ũguo na Karangũ nĩ tũmuonete nginya makĩina video-inĩ na Makarina ũcio mararĩ kũu na Martin no tuge nĩ magaranĩtie rĩu makanengerwo atĩ rĩu Maina Njenga rĩu nũ nĩwe beast andũ aitũ nĩ twamerire na tũkĩmera atĩrĩrĩ gĩtama gĩa gwĩka peace caravan rĩ nĩgetha ateire o kũrĩa Mũrang'a na yatuĩkire kĩndũ gĩtagwo dead on arrival mũthenya ũrĩa maraunchirwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Martin wa Janet rĩ andũ aitũ macanũkire the same day na backfire na Martin akĩhana mũndũ nginya wagithire thayũ nĩ mũingĩ wa Mount Kenya na tũkĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ mĩkora yacokire boardroom ĩkiuga rĩu ĩkũhũthĩra mũndũ gwĩtwo Mũkũrinũ wĩ hau wĩ influence mũno ũcio mwagweta na andũ angĩ arĩa metagwo Kunda Ngũtũme na tũkiuga hena ini kadhaa maharĩrĩirio rĩu nĩo megũkorwo makĩhũthĩka Martin ambe acokio na thu na nĩguo mũronire mũthenya wa iyo maũndũ marĩa tũratwara andũ aitũ haha rĩ nĩ mayoneire kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ hinga ĩmwe ĩrĩga gũthiĩ thĩinĩ wa TV ya Kogi rĩ ĩkaiga how much he hates politics na ũrĩa atangĩenda gũcigua rĩ arainagĩra ndaci njukua-inĩ magĩka siasa kũrĩa Nyeri athiũkĩrĩo nĩ Maina Njenga na Makarina gĩkamanyita na rĩu rĩ ona ndũkũrũgamĩra hau horo ũcio andũ aitũ nĩ marariaktire mũno mũthenya wa ira na iyo na marara bish mũno matienda kũigua ũhoro wa Maina Njenga tondũ nĩ mũtongoria wa mũngĩkĩ nĩ mũndũ mũru nĩ gĩtoi nĩguo andũ aitũ mamũĩ na Maina ti mũndũ wĩ ngumo njega ũngĩoneka nake otherwise we wonekaga wĩ kĩndũ kĩũru already nĩ marakriticizeirwo mũno na thaa icio mĩbango ĩrĩa ĩho nĩyo arĩa rĩu megwĩka ningĩ rĩu mũcemanio ũngĩ ũgũkũ Kiambu a Makarina ũcio a Karangũ acio na rĩu mareciria ũrĩa mekweheria Maina Njenga tondũ element yake thĩinĩ wa movement ĩyo rĩ nĩrarehe gĩko ũguo Maina no arĩeherio nake no areherio nĩ marakĩgeria gũthondeka kaũndũ gĩa kuoneka ta kangĩrehe biũ raini ya gũcokia andũ akĩrĩ maraini ĩmwe mehe mwena wa Gachagua na macoke mwena wa Ruto nĩguo marageria gwĩka na mahũthĩra Maina kũrĩa rĩ nĩ maronire andũ nĩ mamĩcriticize mũno na ndĩnarehe impact ĩrĩa mangĩreciririe tondũ Maina gũtirĩ andũ akoragwo nao no Batonia anake aitũ anini arĩa morĩte njĩra ahĩngĩcaga akamane 500 na akamane Fedra matũre mamuma thutha kũrĩa guothe arathiĩ so oka Nyĩrĩ okaga nao ũguo ngũcũrania kwa Nyĩrĩ ti andũ a Nyĩrĩ awete mũndũ wa Nyĩrĩ no ũmwe Makarina nĩ wa Nyĩrĩ Karangũ nĩ wa Nyĩrĩ Kĩgia wa Nyĩrĩ Maina Njenga nĩ wa Nyĩrĩ
andũ acio no marĩ na federal theri akoragwo mahingĩrĩte gwake ta ng'ombe cia grade amahea 500 athi no kũrĩa areka atĩa kũrĩa arathi gũtirĩ mũndũ wa Nyĩrĩ warĩ mũcemanio ũcio tondũ andũ a Nyĩrĩ ti akĩgu matingĩtĩkĩra gũthiĩ gĩathĩ iruga-inĩ ta rĩu iruga rĩtarongoreirie andũ o wega iruga rĩrongoreirie maũndũ ma waganu na maũndũ ma kũhĩngĩca andũ aitũ andũ a Nyĩrĩ matingĩtĩkĩra ũkuona Kamaina Njenga gũkorwo agĩcenjia andũ nĩ gũkiuga atĩ rĩu we arenda gũsupport thirikari na nginya kũu ndigwĩciria nĩmarĩrie ũhoro wa abduction we okire athire gwĩka no kũgana aganire thirikari na hakinyĩte na Maina Njenga rĩ ona ũngĩrora history yake rĩ ona gũtirĩ ona gĩthurano gĩkĩ nda support thirikari na ndarĩ support mwena especially mwena ũrĩa Mũgĩkũyũ rĩ Maina Njenga ndarĩ akorwo hau atĩ mwena ũrĩa Gĩkũyũ kĩracura tiguo akoragwo rĩu ũngĩrora mwaka wa 2022 Gĩkũyũ gĩothe gĩagĩsupport arutwo aingĩ yarĩ mwena ũyũ ũngĩ wa Raila na ũngĩrora nginya rĩrĩa Uhuru arũgama Maina Njenga ndakoragwo hau ndũkuona ta hakiri ona we gũgĩcenjia we gũtirĩ mũndũ angĩcenjia tondũ Maina akoragwo kĩndũ gĩtagwo a machinery for hire na njĩra andũ aitũ by the way hatirĩ difference ya Maina Njenga na Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga biacara yake ĩrĩa nene ciaca-inĩ rĩ ahũthagĩra njaruo cia kwao nĩcio akoragwo ekĩrĩte kĩondo akaikunĩkĩra hau nĩcio athiaga kũgũra nacio kuma auction akona kĩrĩa ekuona na o gĩthurano for the I think kĩndũ ta mĩaka hakuhĩ ta 40 atũrĩtie njaruo kĩondo-inĩ gĩake athiaga nao manyitĩte kũmbagĩrĩ gwĩ thirikari akaneo kĩrĩa araneo na nĩmonie nginya baina nĩguo arekire ta nĩguo arekire hatirĩ difference ya Raila na mũndũ gwĩtwo Maina atũragia anake anyitire gĩtururia amaturia kĩmahĩngĩca anake ũcio nĩwe atũraga orũraga nao amekĩte gakabũ agathiĩ gwĩ thirikari akaneo kĩrĩa araneo onda mateithagia we no gĩthiaga na mbere na gwĩtongia so akorwo kwĩ thũ ya Mũgĩkũyũ akorwo nĩ kũrĩ thũ ya rũrĩrĩ nĩ Maina Njenga tondũ rĩu rĩ hĩndĩ ya Moi rĩ he was working for who arutagĩra Moi ĩtiguo hĩndĩ ya Kibaki rĩ arĩ mwana wa Raila Amolo Odinga hĩndĩ ya Uhuru rĩ aratũrĩte mwena wa Azimio in fact ona arĩa matoĩ andũ aitũ reke ndĩmwĩre Maina Njenga nĩarũgamĩte gĩtĩ gĩa Laikipia seneta maitanga maigana narũgama na Azimio na ODM cia rĩ gũtirĩ hĩndĩ ĩrĩa acinda akarũgama gĩtĩ kĩa mũmbunge Laikipia na itacema icio cia ODM na hĩndĩ ĩrĩa acinda arũgama arĩ mwana KANũ na rĩmwe akarũgama na Azimio gũtirĩ na hĩndĩ ĩmwe ĩrĩa acinda tondũ gũtirĩ hĩndĩ ĩmwe Maina arĩa akorwo mwena wa Mũgĩkũyũ throughout his life ndarĩ akorwo mwena wa rũrĩrĩ kũrĩa ũrĩ ndarĩ akorwo ngo mwena witũ twĩ mbara-inĩ kana tũgĩthĩnio athiaga ka auction mbeca kaneo kĩrĩa neo kũrĩa agoka gũkũ kũinĩra andũ ndaci akĩmataha kĩgera akĩmahea matũho so ũcio nĩ mũndũ ũtabatiĩ gũthikĩrĩrio na nĩkĩo ndakwĩra atĩrĩrĩ ona aya mahũthĩra rĩ nĩ maramenya Maina nĩ kĩndũ kĩũru ambunge kana atongoria arĩa mabuataga William Ruto kuma kĩrĩma rĩ hewe mũronire kũrĩa Nyĩrĩ tũkũnia twa William Ruto rĩ tũkũnia twa William Ruto rĩ tondũ gĩathĩ kĩa Nyĩrĩ kĩrarĩ kĩao rĩ nĩũronire ona kamwe hau matangĩgĩtĩkĩra marakĩmenya ĩno nĩ namba njũru marakĩmenya kuonekana Maina we wĩ wrong number we ona ũhoro waku nĩ wathira ndiũkamanyita ona we nyewe they are so desperate such that marahũthĩra mũndũ matangĩhoka marahũthĩra mũndũ matangĩtĩkĩra gwĩtanio nake nginya reke ndakwĩra gũtira mũndũ wa Nyĩrĩ kũu hena MC ona maonye kũu ona wa Nyĩrĩ gũtirĩ mũtongoria ona ũmwe wa Nyĩrĩ mũthure kana ũtarĩ mũthure Wangũkũ arĩ kuo ona ndarĩ kuo reke ndakwĩra mũcemanio ũcio ũratwarĩtwo Nyĩrĩ ũkirĩte perception kwĩragia atĩrĩrĩ atĩ Nyĩrĩ kũihũrĩte kĩ andũ ũratwarĩtwo Nyĩrĩ nĩguo kuoneke kwĩna perception yarĩ Gachagua rĩ Maina atĩtungata gũtirĩ mũndũ ona ũmwe wa Nyĩrĩ ũrarĩ mũcemanio ũcio othe njukua othe marahana njukua nĩ njukua nĩ gũka yũkaga ũrĩa njukua na itĩ ciũkaga rĩ ona acio marĩ kuo no gũka marokĩte Makarina Maina aina cio hau othe nĩ gũthiĩ marathiĩte gũtarĩ mũndũ wa kũu tondũ andũ a Nyĩrĩ matingĩtĩkĩra ũrimũ ta ũcio andũ a Nyĩrĩ ti akĩngu gũcoka thutha hanini DPP niĩ ngĩhutia hau rĩ Maina Njenga nĩ gĩtiribũ gĩkĩ mathiko ma mũini ũyũ wetagwo Mũhiko gĩekĩka na aini magĩthiĩ kũrĩa na magĩkorwo magĩpromise atĩ nĩmagocoka gwĩka harambĩ kũrĩa mũciĩ nĩ ũkũririkana tũgĩthiĩ harambĩ na gacagaca-inĩ icio rĩ Maina Njenga agĩkorwo nĩeka atĩ na aini acio nginya Karangũ makĩheo warning matikwenda kuonekana nake actually Karangũ nĩwe warĩ atuĩke MC na makĩeherera othe nginya harambĩ nĩ ũraririkana athire ika rĩu ona arĩa ma live streamaga mũno nĩ Nick Booster ndio twarĩ kũrĩa Gaciĩ twarĩ igongona Gaciĩ na twarĩ nginya Karangũ kũu niĩ ndathiire kuo kũrĩa Mwĩhoko na ngĩona ũrĩa gwathiĩte niĩ ndakinya ndambire gwĩka nĩ kũmaka tondũ nginya Karangũ na aini othe amekĩte atĩ tondũ
gĩtiribũ kĩu nĩ makore magĩrĩtio nĩ Gachagua rĩu ningĩ Karangũ rĩu ningĩ nĩacokete kwĩ Maina Njenga niĩ Karangũ ndiendaga kũmũhũra kana kuga ũru wake tondũ ndikĩũĩ no hau kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ reke tuge nĩ mahoya asa nĩ mahoya manda ni mahoya manda na no nyende ona arĩa magĩkomenti haha makiugia atĩrĩ ahunjia tondũ twamonire nginya TV-inĩ magĩũka hau rĩ kanitha icio tondũ tũtirĩ twacigua kwanja Helene Mwendera macetere twa Christian ngakĩ kanitha ici nĩ kanitha ũtarĩ waigua handũ na nĩ mabishop na bishop Joel bishop rĩu ũkorwo amenyekete no ĩkaine ona bishop ndũngĩtuĩka bishop na ndĩrenda ona na makanitha maku nĩguo ũtuĩke bishop rĩ ũkoragwo wĩ mũnene wa makanitha ndĩrenda gũkwĩra tũingĩre rĩrĩ ahunjia acio ndĩronire TV-inĩ rĩ nĩo maikarĩte harĩa mbere Limuru kũrĩa Gachagua ahũragwo twarĩ nao kũu na ũngĩriba video ciku cia mbere ona nĩ marĩtie hau ũguo no kaigua mĩario mararia rĩ harĩ na kaũndũ koguo kũrĩa Limuru Maina Njenga no tuge arĩ kuo ĩrĩa tokire haha rĩ na kwa andũ aitũ no maririkane matũbuataga rĩ nĩ twamerire andũ arĩa mahũrire Rigathĩ wa Gachagua rĩ ti andũ a Limuru tũgĩcoka ti andũ a Limuru na tukiuga andũ acio mahũrire Rigathĩ wa Gachagua matũmĩtwo nĩ Maina Njenga na marĩ andũ ake na twaiguire haha horo ũguo no korwo ndũmagire gwĩtĩkia ahunjia acio wonire mena makara macio na tũkanjĩ tũtune rĩ ahunjia acio makoragwo nĩ andũ a moko Maina Njenga ũngĩkamona kũndũ guothe ũcio nĩ Maina ũrona hau na makoragwo makĩrutĩra Maina wĩra nĩ makoragwo na kanitha gũtirĩ kanitha makoragwo nacio na angĩkorwo he mũndũ ũĩ kanitha ciao atwĩte tũgathoma kuo Sunday na tũmahe live stream ya free Sunday angĩkorwo kwĩ mũndũ ũĩ ahunjia acio kanitha ciao kũrĩire atĩ nĩ marĩ kanitha matungataga rĩ atwĩra nĩ kanitha ũrĩkũ atũtũmĩre location Sunday tũgathoma kuo gũtirĩ kanitha makoragwo nacio na rĩu tũmenyerwo nĩ taũni andũ aitũ nĩ Nairobi ĩno nĩ Nairobi mwega mũno na nĩkĩo Chuma ngoragwo ndĩ roho-inĩ mũno rĩrĩa njĩraga andũ aitũ atĩrĩra haha ona kũngĩgoka mũndũ akuĩte mũthĩgi na ekĩre kanjũ na oke na Bibilia na thiome mũtikara mũthikĩrĩrie ngoragwo ndĩ roho-inĩ mũno nĩ tondũ wa andũ ta acio andũ acio ti ahunjia no mena kanjũ na mena kara niĩ ona kĩũria kĩrĩa kĩnene ndĩrarĩ nakĩo rĩ mahoya ma bũrũri rĩ kwagĩrĩirwo gũkorwo na denominations ici ciothe to atĩ kanitha specific kana specific tondũ ta rĩu ũngĩrora marĩa marĩ kũrĩa mwena wa Nyandarua macio nĩ wonaga nĩ mahoya ona nĩ mahana mahoya ma bũrũri arabu mahoya maya na kĩrĩa mambĩte gwĩka atĩrĩ nĩ TV-inĩ mambia maticio atĩ tũtikenda kuona mũndũ oka gũthũkia mahoya tũtigane na ũhoro wa Nyĩrĩ reke tũtigane na ũhoro wa Nyĩrĩ koguo we mwĩrorerio nayo ũkĩrĩo mũndũ mũgĩ nĩ ũrakĩoneire ũrĩa maũndũ makĩhana na twakĩiguo nĩ caravan ĩgĩbangĩtwo ya kũhoera bũrũri reke tũgeterere ũrĩa magũgĩthiĩ na mbere tũgĩthiĩ na mbere o mũthenya ũcio rĩ president nĩ agĩkorwo akĩrekereria ndũmĩrĩri yake ya kũhinga mwaka na nĩ kwarĩ zero concern mũno tondũ Kithure Kindiki mwenyewe arĩ missing in action na nderegĩtwo anga kuonwo mweri 17 wa Dithemba kuoneka handũ akĩaria mũthenya ũrĩa arĩ thĩinĩ wa TV rĩu tiga rĩu okire atũici kĩrĩa rĩ ningĩ ona tiwe tondũ nĩ Facebook irakĩandĩkire of course tu admin koguo it goes somewhere operating his account not himself koguo tũtingiuga nĩ wararirie na tũrĩ hau nĩ twaiguĩte rĩrĩa ahonjagwo ma TV-inĩ rĩ nĩko after hau nĩko atuĩkire atĩ he maũndũ erĩtwo eke harĩa TV-inĩ ndangĩkorwo akĩmahingia na mamwe wamo nĩ ta gũthiĩ gũthũkĩria Gachagua rĩtwa na kũragĩtuĩka atĩ nĩ akĩregire gwĩka ũguo hihi ĩyo yahota gũkorwo nĩ ĩmwe ya njĩra ya kuonania atĩ matirĩ hamwe na nĩkĩ kũrathiĩ na mbere tondũ nginya party-inĩ ya president ndarĩho reke gũcokia na thutha he hĩndĩ Rigathĩ augire atĩrĩrĩ nĩ arumirwo mũno nĩ andũ me hakuhĩ mũno na William Ruto nĩ tondũ wa kwaga gũthiĩ gũtetera maũndũ marĩa arerwo athiĩ akarie thĩinĩ wa media stations kana thĩinĩ wa mĩcemanio nĩ ũkũririkana ona hena handũ akuĩtĩte maita merĩ akaiga atĩrĩrĩ mũcemanio warĩ kũrĩa Gĩthii nĩ arumirwo mũno tondũ thirikari ya challenge maũndũ marĩa areka moru aikarĩte mũcemanio ũcio hau na we arũgama rĩ ndarespondire akĩrumwo mũno nĩ andũ a William Ruto na nginya William Ruto mwenyewe Rigathĩ nĩ arĩa kuuga ũguo no kĩrĩa gĩatũmaga arumwo nĩ tondũ he maũndũ aratindĩkĩrĩrio athiĩ akauge arĩa mamwĩra akauge rĩ o matirauga no maenda mamũhũthĩre athiĩ ageke atĩa akauge tondũ nĩ maũndũ ma maheni nĩ maũndũ rĩngĩ makũrithania andũ na nĩ maũndũ matarĩ na njĩra we akĩrega gwĩciria maũndũ maya rĩ no mo rĩu metheirwo mũndũ ũrĩ maugaga tondũ Rigathĩ wake nĩ akĩherire rĩ Kindiki oka ngwĩciria kĩo rĩu menyeka wĩra waku nĩ ũgagĩtũmwo harĩa
yaku no gutumo haya thi ukauge na kwina muhuhu na nijui ni wa moraiga atiriri muthenya uria wa muico Kindiki rega kuoneka ri riri yari TV ni na kutuikaga he maundu maria eritwo eguthii kwaria mamwe megie thirikari na mangi megie Rigathi wa Gachagua na riria Kindiki athie thiini wa interview andu mathie merorere hau ni mekona augire atiriri augire wende kwaria ndeto njuru cia Rigathi wa Gachagua tondu ucio ni ta muru wa nyina na agikira gaturumo na akiriria hau na ni gucokete gugatuika aima thiini wa acio ri ni kwarehire thira muno a Faruku na mikora ya Ruto gugituika ni maturirwo muno niwe kwaga kuga uria mendaga athie kuge thiini wa TV na kumanagia na hau muthenya ucio Kindiki nginya umuthu ndari oneka handu akoretwo agithie micemanio ya president akoretwo akioneka maundu-ini ma thirikari ona for information account yake ya Facebook irari dormant riria akenya marambirie kwaria muno ri niguo muthenya wa ira admin arandikire tondu Kindiki wake andikire admin wayo gwicira yario ni Faruku no nginya wandike munene akioneke ya kuanga kika kiugo ndikanonyita so Kindiki na akoretwo akiaga na juge ni tugira hatu kia rwitwa atiriri Gachagua ni akiinuka ni wega na ni makio Kindiki no tukiuga Kindiki ni ukonaira murito muno ti tondu we ni mundu muru na ti tondu we ndoe kuruta wira na tondu we ti mutongoria no tukiuga Kindiki ekora wira murito tondu we one mundu mwega ri egukorwo agiserve thirikari rungu rwa mundu muru na gutiri undu murito ta kudeputize muici kudeputize mundu wa maheni kudeputize muragani kudeputize mundu wina ukabira kudeputize mundu wina ukora wewe mundu mwega ni haritu tondu menya thaingi kiiko gia siasa ri gititiganaga muno na kiiko giki kingio gia kawaida hindi amwe ntara mundu gi siasa ati mutenia wira wewe munini wake angikorwo mundu muru we ni hinya muno go survive mundu mwega rungu rwa mundu ucio ikanwanyita ni tore ni hinya muno vice pastor kana bishop aikie mutumia murefi turakura mutoinyanyi wa njohi ona bishop mwega no ara muno gwikara mundu uriku tondu thia mundu uyu ri ti othe ya mundu uyu andu acio ni kumarehe methine matwarane ri ti haundu hahuthu no ngia murefi ni megutwarana wa bishop na bishop ni megutwarana William Ruto mundu mangata kuruta nake wira deputy wake no Faruku Kibet tondu Faruku ni kuhota kuiya ni kuhota kuragana ni kuhota kuhenania ni kuhota gwika ukora waganu wothe Ruto yenda arabatara wikwo Faruku ni kuhota gwika atia ni kuhota kuhingia no mundu ugwitwo Kindiki ri ngoro yake ri tondu no mwana wake ri mari nena thakame ito ya guku gwa itungatire ngoro yake ti ya mundu wa kwenda kuraga ngoro yake ti ya mundu wa kwenda kunyarira andu ngoro yake ti ya mundu wa kwenda kuhenania na nikio Kindiki aremetwo ni kuruta rungu rwa William Ruto nikio na ihinda rito nginya agathie mashinani kana agathie exile kwa tutoi ni kwari na agathie agakira izo na tungimuhoya ko kwahoteka ni arizaini eherere no miaka iri tu eherere oke anyitane na Rigathi wa Gachagua na itungatire gicimwena uyu twethe thirikari 2027 akaruta wira rungu rwa thirikari ya mundu wina thakame ya ungai wina thakame ya itungati wina thakame ya umundu na hindi ni akahota guteithia bururi uyu no thaici for as long as rungu rwa William Ruto gutiri hindi Kindiki akahota kudeliver kana gwika maundu maria we eriragiria mundu kibeta mutongoria na gite kiu ona nayo ona giikara gitika ndakahota guteithia andu uria we mwenye angienda ti tondu we ni muru no ni tondu andu aria araoparate rungu rwao ona akiagirwa kiyumiria nake Kindiki thoko ni abdatirwo Agiko ni mwandike tondu no arakiandika page kiandika ni admin page kiandika ni admin na by the way in any case by the way o kigaga ochuma ri tutingihoka William Ruto tutingimihokera aiko tutahota kumihokera maica ma ciana ri maica ma ndu no tungimihokera so we are not even comfortable na tutingikoma tuge ati ni twihokeire Kindiki moko-ini mega moko-ini ma Ruto we can also be abducted ninyonire kare nyamu akigeri kumutetera na akauga ati Kindiki akoretwo holiday onake no holiday ciake cia kawaida
kio matagikoretwo magikionekana na president na bado deputy president akiagirwo ona ndangĩagithire gũkihe andũ ndũmĩrĩri ya ona karo wa mbere gũthiĩ holiday na thirikari ciothe gũtirĩ president kana deputy wa gathi thikũ icio ciothe karo wa mbere na wendaga gĩthiĩ mataneti atĩ na agĩthiĩ gũciara tukiuga atĩ mataneti na bado nĩ tũraigua atĩ Kindiki mwenyewe ndeto cia mũhu na kwĩragwo mũhu ndũkoragwo haraihu mũno na ama ũratuĩka atĩ nĩ mwana ũrĩa ikobi kũrĩa State House nĩ mũndũ ũgwĩtwo Faruk na kaũndũ kau rĩ nginya Itumbĩ nĩ nyonire akĩyumĩria kũgeria gũtetera kaũndũ kau ũguo no kũhoteke hau kona hũrĩtwo ikobi rĩ no kũhoteke tondũ arĩ nĩ rĩu andina mĩkora aradini na andũ gũtarĩ ũndũ matangĩka na andũ arĩa moĩ Faruk to niĩ ndĩmũĩ ĩmwe kwa ĩmwe rĩ there is no difference between him and an animal hatirĩ ũndũ ũtangĩka na angĩkorwo nĩ kũrũgama akaruma rigatha wa Gachagua ta mwana rĩ mũndũ wathurirwo na kura milioni 7 na Faruk we ndathurirwo nginya nĩ kĩhĩrĩ ona Kenya gũtirĩ handũ mamũĩ thĩinĩ wa ũtongoria wa bũrũri rĩ no nĩ ekũhota kũrũgama akaruma mũndũ mũthure rĩ ikobi rĩrete kũgũtha Kindiki ndikamanyita so no kũhoteke bado Kindiki ona nĩ anyarirwo na nĩkĩo rĩngĩ akirĩte no kũhoteke nĩ kũnyarirwo anyarirwo na nĩkĩo ararigwo kuga atĩa na ithuĩ tũngĩmwĩra akowe mũhũre makobi akowe mũrume wĩumĩrĩte mũndũme mate macio matiganie umera farao ũkegethũrai wĩke mũcemanio na orica-inĩ wĩgethũrai umere ni ũkegethũrai waice ngari igũrũ orica-inĩ wĩgethũrai umere moe mate mao mathiĩ matware na kũrĩa mekwenda kwani kogũkua ndekũrĩa ndegũkoma kwa mũtumia wake nĩkĩ nakĩo mũthĩ ekwaga atĩ ndakuona karatathi tu bendera karatathi ke ngari nĩ bendera ai ndaigua iga atĩ no mĩaka ĩrĩ ĩtigarĩte ndaririkana rĩrĩ andũ ndĩronete kapketi kau wageta na ũrĩa njiguaga nĩwe ũkoragwo bandit mũno ma ng'ombe rehe andũ ndehe clip ndĩronire akĩaria akĩena kũu kwao akiuga andũ maraiga Ruto must go atĩ maraiga atĩ must go atĩ 2027 nginya 2032 ĩyo mangĩkiuga mangĩenda kuga ndagathiĩ nginya 2032 ĩyo agaikara hau kwĩna ũhetekeku William Ruto nĩwe ũbangĩte ũguo tondũ gũkĩrwo ũguo no gũcimairwo aracimairaga atĩ nginya 2032 ndagathiĩ kwĩna ũhetekeku nĩ akĩongerera mĩaka ta Moi gwĩciria waigua kamketi akĩaria waigua Oscar Sudi araria akĩaria nĩ William Ruto araria tondũ maũndũ macio maragia hau na makanaga ikanonyita ũguo no twĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ angĩkorwo he kĩndũ kĩmwe gĩgũtũma tũkainũkia William Ruto gaicwo na gaicũkũrũ na tũtikĩenda thakame yake kana rũruka rwake kana rũciaro rwake rũgathana bũrũri ũrĩ ũngĩ nĩ tondũ wa gũthirũkĩrio nĩ mĩici mĩkora bandit andũ ta kamket andũ arĩa maiyaga ng'ombe kwa na mĩcinga makĩũragaga andũ atĩ rĩu nĩo thaa ici me thirikari-inĩ nĩo marathana nĩo maraiga ũrĩa mũgwĩka bũrũri ũyũ nĩ mũgũnyita mĩgwate na wĩ moko-inĩ ma njakara na ngũcokera ciugo cia Matiang'i iria ndũranjokagĩra haha Matiang'i augire twa kwĩhũga bũrũri nĩ ũgatongorio nĩ andũ a wash nĩ andũ a mĩkora nĩ andũ a nĩ mĩici nĩ andũ oru mũno biũ na hau ũmũthĩ nĩho tũrĩ bũrũri wa Kenya nĩ mũnyite mĩgwate tocio nĩ iranyitwo mĩgwate ona bũrũri guo wĩ already bũrũri nĩ mũnyite mĩgwate na wĩ moko-inĩ ma mĩkora ma njakara nĩkĩo ũmũthĩ waria ũkagĩrwo weka kaũndũ ũgatũmĩrwo thigari weka kaũndũ ũkanyitwo gaikio thĩinĩ ndikamanyita andũ matenda kũũrio kĩũria nĩo ũmũthĩ maratongoria bũrũri waigua kamkete akiuga nginya 2033 kaĩ tũtarĩ na watho ũrarehetwo nĩ Cherargei wakuga ma extended term limit ya president Cherargei nĩ Mũgĩkũyũ Cherargei nĩ Mũgĩkũyũ kana nĩ Mũjaruo nĩ Mũkalenjin na andũ arĩa mena thĩna mũno thĩinĩ wa thirikari ona ti kabira ingĩ nĩ Kalenjin nĩo mena ũrura mũingĩ gũtirĩ mũndũ ũraria ũru ta kamket Cherargei mũndũ ũgwĩtwo Kipchumba Murkomen mũndũ ũgwĩtwo Oscar Sudi nguvu ya Nandi thirũkĩire William Ruto rĩ nĩo mararia maũndũ marĩa moru biũ maũndũ ma gũthirĩte nginya thao wa bũrũri maũndũ ma gũthirĩte na Kenya nĩo nginya maraiga ciana citũ ciũragwo gũtirĩ kabira ĩngĩraria gũtirĩ mwana ũrĩ wora gũtirĩ thirikari tondũ gũtirĩ mũndũ ũrĩ wora igwa gĩkoi kĩu na ũngĩthiĩ thĩinĩ wa clip interview ĩrĩa Ruto ekire immediately twarĩkia marũrũngano ya mweri wa 6 last year nĩ aheanire list ya andũ arĩa oĩ thigari yũragĩte ũngĩthiĩ thĩinĩ wa video nĩ hena andũ arĩa adimitire nĩ marathirwo nĩ thigari thĩinĩ wa mĩrũrũngano angĩkorwo president we mwenyewe nĩ aretĩkĩra weka hĩ wewe na nĩ wĩra waheo no nĩ wega kahĩga kararia ithe no nĩ wega ũtharĩria andũ ti rũrĩrĩ rwa Kalenjin nĩ atongoria Kalenjin tondũ ũngĩkiuga nĩ andũ nĩ tuonire kamaki magĩthiĩ kũrĩa kamaki maugĩrĩirie no tuge nĩ atongoria nĩ atongoria ti general nĩ atongoria njakara tondũ atongoria yarĩ ona matakĩrĩtha marakĩrĩa nginya andũ ao
Aruri beti ni wa Kibeti kabati ni kama ukane Mwangi no Ngikamanyita so tirorerwa Kalenjin in general no ni atongoria ao mathurite nyamu andu matari tha na nikio mari a bururi mugima na makaria nginya ndo ene ni uronire video aciari makirira aria makonirwo mamilioni ma mbeca cia Finland ukituika ciana cio ni guthi guthoma na ikirutaga wira ndironire aciari ucio makirira maoria Ruto kana urakinda tukue oguo ici ni ngari ni hiti iria arikere nginya ciana ciao na nikio ndirauga akoro kwina undu ona kaba mundu mara mangi mothe magaikara no tuka make sure William Ruto na mikoreo ya ruri rwake muthiurukiirie ni mathie mucie kaimana na kungahota ka thirikari ria goka ikamoha imohe nginya mai na tukirekereria na by the way irandiriganirwo ri he uthuthuria urekitwo by the way na Kenya twi mbere na hau ndiraga turairwo ati twi namba 2 ati president witu ni namba 2 corrupt ye ndiraga hau mwezi wewe ni waku nduriku ni yakwa ndiraga turairwo akenya mauga ni turairwo andå maigire atä uthuthuria wĩrĩga gwĩkwo gwatuĩkaga is only 1% of Kenyans mena trust na William Ruto others kuonanagia 99% of Kenyans matina trust na William Ruto ri ni harĩ tangĩte ngekirwo 100% aria maigaga atä nĩ amahenire ni maragi prove wrong tondu riu tiga Kenya thiini wa thĩ ng'ima thĩrĩa Ngai ombire thiini wa Genesis uturanĩirie nginya Kaini na Abili na mbarĩ cio ciothe na rũciaro cio rũrĩa othe thiini wa andũ othe me thiini wa thĩ William Ruto niwe mundu uria muici muno very corrupt na mbaigi tondu muici ritwa corrupt ni ra muici rikahakwo maguta ni muici rikahakwo blue band na kiri aria agiraga Ruto niwe muici uria munene thiini wa thĩ namba cigana wikirite Kaini Abili andũ othe me thiini wa thĩ kuma thĩ ombirwo he's number 2 na nĩ kũiywo tondu he's number 2 no ko nĩ kũiywo tondu ucio abunjite record ona gutire kuoneka uguo Akenya na mabatie by the way marũngane mere tu Ngai amehererie mundu uyu angikorwo niwe mundu wa muici muno thiini wa thĩ namba 2 ri ti harĩ ma president mundu andũ thiini wa thĩ andũ me thiini wa thĩ bilioni ciothe aria othe me muoyo muthi uyu is number 2 toka namba 2 namba imwe ararĩ wa Nigeria ararĩ wako Sierra Leone no korwo cio nĩ kũiyĩrwo araiyĩirwo nĩ kũiyĩrwo ucio no korwo nĩ kũiyĩrwo araiyĩirwo maana Ruto kena no Ruto abatie gũkũhe namba ĩmwe na rĩu sure na andũ arĩa marageria kuga atĩ gĩkũyũ twĩna thĩna na ithuĩ twĩna thĩna na ũtongoria wa Ruto arĩa marakirwo interview thĩinĩ wa thĩ ng'ima onao nĩ agĩkũyũ arĩa maraheania mawoni thĩ ng'ima mabilioni ma andũ nĩguo gũtuĩka Ruto nĩwe namba 2 mũici Kenya nĩ wa gĩkũyũ na tukĩrũgia mwaka by the way ri tukĩrũgia mwaka aria marĩ Nairobi tondũ tũrakĩona video icio ri andũ wakuga happy new year maiga Ruto must go Nairobi nĩ gĩkũyũ gĩthari gĩkoo Nairobi good question kũrĩa mena maingĩ ya bũrũri nĩguo ndĩronire basically andũ nĩ manogetio nĩ ũtongoria mũru ũtongoria wa mũndũ ũrehũra gĩthũri ũtongoria wa mũndũ ũroraga andũ nĩ manogete makanoga biũ andũ nĩ anogu tondu tucoke riu twene tukembe tuitigane na mundu ucio tondu tucoke haha mundu kingita Rigathi wa Gachagua na Gachagua he mĩario aririe twi kuria mathiko-inĩ na ngĩigua mundu ni Gachagua ni utwĩroragira biũ Gachagua na ni ũgũbatara ũhũrĩre mũheci thimũ tondu nĩacokerire ciugo iria Gachagua tondu gĩtungati nĩ amũgũrĩire thigũkũ Gachagua nĩ ndona mũkĩgana itungati iria ciragĩtũma kanyamũ Gachagua nĩ aratũmire tũgũrĩra no tũkwĩhoka no naona to nginya ngure andũ matigagĩcie nĩ gũkĩrĩhwo tũkĩrĩha tũkĩaria ma to nginya agĩkia atĩ no ndĩronire nĩ abuataga wega na nĩ ekaga atĩ na nĩ augire ngahati na kunda ngũtũme na tũkũnia na kĩ na mekĩrwo rũrita tũgogo na nĩ mararikana yakĩrĩ mĩario ya mũhecimiwa no ũrĩa akiugĩte na no egũtũririkania tondũ twakĩiguire nĩ tũririkanagio mũthenya rĩu ndĩrenda gũkũria atĩrĩ Gachagua nĩ ndĩrona hena mobilization enako hena andũ mahũrwo nao mbica akauga tondũ mũthĩ hena mũtumia kumĩte kũrĩa Laikipia hena mũndũ ũngĩ introduce retwo Wambui wa Nyũtũ koguo no tuge rĩu Gachagua nĩ ambĩtie rĩu campaign officially na mwerekera wake nĩ onake na mwerekera nĩ ũkorwo akĩheana January nĩ kuga hena andũ magakenegĩrwo direct ticket cia kĩama gĩkĩ gĩake na bado tondu tuonete Maina Njenga nĩ mathiũngũka na ũrĩa na Kalonzo ndakarĩ ho na ningĩ nĩ tũrona Kalonzo ta mararĩ na mĩario na Gachagua ti hau agũthiĩ atĩa gũtakwagire fallout kĩ ũndũ hau
Gwiciria areo harakati ni akoraniria tondu ni twamwirire by the way tukimura agithondeke urata na atongoria na andu matiganite tondu ngari hotagwo ni mundu na muthoniwe na siasa ndungika we wika no nginya ugibatare nduriri iria ingi uguo ta mutongoria witu wa ruriri ni twakimuhire wiyathi ucio na nĩakoretwo agĩthiĩ wega tondu nĩ tuona muciĩ gwake nĩ araikara ukona nĩ amũkĩra ageni na rĩu nĩ mararĩ na mũrata wakwa mũno wa kũrĩa Thika wĩtagwo Jango kana Patrick Wainaina ũrĩa former MP wa Thika ndona nĩ marĩ kũrĩa gwake muciĩ na nĩ arakĩna atongoria angĩ ya Kiambu Judy Jomo na ngwĩciria no arathiĩ akĩkaga extension ya mĩario ta ũrĩa agĩtwĩrĩire nĩ arakĩna atongoria marakiria ku inspire andu mundu ta etagwo Nũngari etagwo Nũngari Masi Wambui wa Nyũtũ atongoria marakigeria makoretwo thĩinĩ wa society o makoretwo maki-inspire andu muno nĩ arakĩgeria gũcemania nao na no wega aragĩka ũguo njuge horo wa kĩũria kĩrĩa kiumoria kana nĩ andu marakĩheo tigiti direct rĩ wa mbere gũtirĩ gĩthurano gĩkuo ciothe nĩ njikarĩre gũtirĩ gĩtĩ vacant wa kerĩ gũtirĩ na kĩama Rigathĩ athondekete gũtirĩ na nomination ĩkuo so hakũdetermine kana kũrĩ andũ makaheo tigiti wa free ticket rĩ a direct ticket rĩ no tũrege kũmenya ndagĩka ĩno tondũ horo ũcio ndũkĩrĩ ho no tondũ tũigire tũtireima haha rĩ nginya thĩ gakũnjwo rĩ maũndũ macio megũka matũkore metha-inĩ ĩno ũndũ ũrangenia mũno makĩria ũguo no tũkamare kĩama gĩgũthondekwo tũrĩ metha-inĩ ĩno nomination igekwo tũrĩ metha-inĩ ĩno maũndũ macio mothe tũkamamũrĩka haha na no January no tũtirathiĩ mũno tondũ ona nĩ aheirwo pressure mũno nĩ andũ akũrĩa maraugaga arie ira na nĩkĩo tũkoragwo tũkĩrarũmĩrĩra tũtĩrĩrĩ matikagerie gũthiũra mũtambo ma make sure matinaima metha-inĩ ĩno ya baratha tondu maũndũ mothe megiĩ siasa na ũtongoria na thiri ciothe cia kĩrĩma ciothe tũrigaga haha metha-inĩ ĩno andũ aitũ makamenya ũrĩa wothe kũrathiĩ na ũrĩa kũrabangwo na ũrĩa kũracirwo na tũkĩmerĩra tũtikamarĩra ng'ũrũ gũtirĩ kaũndũ ona kamwe tũkamahitha ũguo ciũria icio ciuma oria tũgacokeria oro haha hĩndĩ ĩyo yakinya ũguo ihu rĩagĩkinya nĩ rĩa gwĩka atĩrĩ tũgoka haha ũguo koguo no tuge Gachagua rĩu nĩ agĩthiĩte na njĩra njega ona nĩ ngũmũnethenge ndĩna kĩo gĩake tondũ nĩ atwĩroragĩra mũno onake nĩwe no mwĩroreri witũ na tondũ kũrĩ eroreri aitũ makoretwo me itungati rĩngĩ nĩ matũtũmagĩra tũgakĩnyua tũmaĩ rĩ rĩu we to no mwĩroreri witũ rĩ tigũkĩmũhe thenge ona ithuĩ no tũthiĩ timu ya baratha rĩ no twathiĩ kũu thũkũrwo nĩ kũgũrwo twagũrwo rĩu no ithuĩ ona tũtingĩgũrĩka ithuĩ nĩ kwaria ma ithuĩ ona rĩrĩa Gachagua tuona ndarathiĩ wega rĩ tũkaga haha ũguo tũkamwĩra by the way hatirĩ mũndũ tũhagĩra by the way ithuĩ wĩra witũ nĩ kwĩra Akenya ma harĩa mũndũ atareka wega tarĩu twamwĩrire ũhoro ũcio wa kuga atĩ ethire tũrarĩ harĩ tũtienda ũhoro ũcio na rĩathikĩrĩirie kũrĩa Naivasha ngĩigua uga nĩ tũraiguire ũrĩa mũraugire koguo ithuĩ ningĩ ona he point ĩngĩ ningĩ waugĩte last time ya kuga atĩ ona mangĩcoka atĩ mauge nĩ macokanwo na Ruto ona hau ona guo nĩguo ngwendaga kuga kĩrĩa tondu hena point waigĩte atĩ ti ithuĩ twathire gwĩ Gachagua nĩwe wokire kũrĩ ithuĩ nĩwe wokire kwĩ mũingĩ wa kwaria ma koguo rangiuga atĩ nĩ egũcoka aume kũrĩ ithuĩ athiĩ tũtirĩ nake angĩthiĩ o ũrĩa okire angĩthiĩ arĩa ũguo okire ithuĩ tũtigio harĩa tũkorire na ithuĩ tũrauga ona thirikari tarĩu thirikari ĩngĩũka ĩgarũrũke ĩkorwo nĩ ĩreka maũndũ mega tũgũkorwo haha ũguo na nĩ tugaga ithuĩ tarĩu ona mheshimiwa nĩ augaga maita maingĩ akauga atĩrĩrĩ ye ndarĩ ona na thĩna na Ruto eta mũndũ kĩũmbe ye ena thĩna na Ruto eta president na nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mothe atwĩrĩire koguo ithuĩ ona Ruto angĩũkaga no tũkũmũgeithia tondũ gũkĩrĩ na ũndũ ona angĩũka baratha haha auga nĩ egũtarĩria maũndũ na nĩ maũndũ ma matima maheni rĩ ithuĩ tũkũmũthikĩrĩria no ũrĩa gũthiaga president Ruto rĩ nĩ ekaga nĩ mahena maũndũ agĩkorwo akĩaria no nĩ onanagia nĩ wa maheni ũndũ guothe na ndahingagia ciĩranĩro na rĩu kwĩranĩra nĩ ekũrekereria ciana nginyaga promise kau tu aremirwo no kũhingia mheshimiwa o thimũ ĩmwe tu andũ acio to no makonturaga okorwo thimũ ĩmwe tu aciri vijana o ũguo tu nĩ aremetwo nĩ kuga ũguo na niĩ nĩguo ndaigire atĩrĩ ona kaba atume barabara tũgere gĩthaka-inĩ
ni maundu mangi mothe atumirite umenyeria thina tutimakaga ndi ciana cia mau no handu ha guturagira ciana ma hau tutingikira na by the way tutingikira na gutiri mundu wa mutu kuiguithania ni undu wothe ura support abduction wewe thira bururi wa Kenya wewe thira ruriri we hana murogi we hana muici we muragani we ona ndufati ukowe moyo mundu wothe ura support abduction mundu wothe ura support abduction we ndufati ukowe we moyo Ngai afati ukowa kuragite na koraga ginya njero ciaku mundu wothe ura support abduction kai kuri ruo rungi rukirite muciari agitunywo mwana imagarire kiroko akuiruka hoiri ni anyitirwo migwata atwa githaka-ini athie kuragwo mundu tocio ni ati ungimwika mundu akuragira ciana ati kama utumikire kingi giothe kaba maenda ndiro magaikare handu aguturagira ciana mwana ora gonda gacoka mwana ora gonda kariuka watuma barabara umuthi ucio tugathura president wina hakiri nego katuthondekere barabara na thondikero katwae thira-ini no mwana ora wakuire ndari hindi akariuka and that is why tuta Kenya no nginya tunginyitana na tukunyitana aki mwenda gutura kaba mutu wa ithuothe but will not support the abductions mundu wothe ura support mukana ni mubunge kana president na andu acio ke sudi mikoreo acio ni botafe utura muoyo na tukoya Ngai uturaga muoyo Ngai uri wa na maitha maitu githaka akimahotania kwi muthungu andu aria moraga ciana citu Ngai ungiro maiguithia ruo Ngai ungiro maiguithia ruo ungiro mangiro caya ona mangirorira uguo maracaithia ciana ciena ona ciao cingiro caithio uguo maragithia ciana ciena thayo ona ciao cingirwaga ungira maikiria mathina ona mare magithie no tuku mana macae taciari ari angi kario ario maciario ciana citu ikimio aciari makariraga utuku na muthenya ni aciari na muthenya matarakona tondu wa ciana ciao kari giko gikire kugerera mekire mundu kwandika Facebook na kwandika Twitter ni oragire ndegure mikorera yegwetwo sudi makiuga ati aciari mathomithie ciana aciari tu mathomithie ciana wega muno by the way ona mathomithie oru Ruto ari hegi ni tondu ni ari mwarimu wa Sunday school ari hegi pastor atwarito hegi ni tondu wa waganu ndatwarito ni tondu wa wega oko kwi mundu tararirwo wega ni Ruto na andu acio na nikio mena macira umuthi kamuketi na ari angi mena macira igoti-ini mari andu wega are they good people doke njugi atiriri matigio hinga gutiri hindi ungira mwana atiriri mwana ndothomithagio na kanua mwana thomithagio na ciiko ndungira ciana ifuata watho na we ndurafuata we president aizifuata aiko we ndurafuata watho we president na muthirikari mutiafuata watho ri mwana ciana ifuata watho riku no nginya mufuata watho you lead by example mufuate sheria ciana ifuate watho mwa mufuata watho ri ciana tikifuata watho so how tutikikira na tutikwirana wega na tutikwirana wega mi ndi makania na manginjuraga mi eronkea no ndiri hindi ngatigaga kwaria ma tondu na ruo ni njiarite ni njwe ruo rwa ciana na ndono mena mubango wa kuraga ciana citu Ngai ungira moraga mbere gutire mundu wina meya 20 na maithone ma Ngai gutire mundu wa grade no ndo ngi wa mugoma maithone ma grade maithone ma Ngai wa ikuo gutire mundu afata ukira uri ungi acio moraga ciana na ithuĩ Ngai witu ungira moraga onao mangiro kwa mbere aria marabanga ciana citu uru ungira maharagania makue mbere ario twamba tumathike mbere tuthikite ciana citu ni vibaya sana na ndina kiuria by the way ahunjia aria mathite state house meko na matakaragiria horo wa abduction nginya mundu takibali wa icio iyo ni mikora ndingiaria na ahunjia acio ni mikora matingiaria ko ni ahunjia mahoya Ngai wa mana roho ni mangirauga ciana itie kunyitwo migwate ahunjia acio the mari akwa William Ruto na matirario horo wa abduction iyo ni mikora ti anabii acio ti andu a Ngai iyo ni mikora ni anabii anduma ona ni maruta ciana magongona nikio marakena thirikari no kuma reta rio horo wa Shakahola andu mathikitwo kuu ni mari maria niki tutarero unete gwathi na mbere Shakahola no cio mathikwo no kuu uguo pana tutingitikira tuwezi kubali tutiri hindi tungitikira muhunjia wothe uri ambia cia William Ruto na ndararia horo wa abduction ucio ni muhunjia wa ndumaini ucio ni munabii wa maheni na nikio ndira mwandu tu mwihuge muno mwihuge ona mundu angoka akaragia thomi cia laika mundu arangoka akaragia na thiomi cia laika kana cia kerubi kana ciao ena kandu mutikana mwitikie angikona rera andu itu horo wa ma mutikana mwitikie wirori tugukinya hau tutarigitie bio DPP ni na riu endo kuona kurathikani makatukia ukirutirwo wira riu ningi agikombo yake he William Ruto matisho guo guku na katuko akurutirwo wira na niguo kakura autaga mbere gutiga kakura autaga mbere tani gutiga ni kwa autaga mbere ni kwa autaga mbere na mbere oro kwa autaga mbere niguo tutigania gutiga ndira kuria atiriri
hoi wa ndora na kile tondu ngina o mothe ni nyonire kindi kia highlighted o ringi auga thirikari ya Kenya ni stabilized ciringi ya Kenya na uria ugaga uhoro wa maguta ati ni magwite na ucio tikiriki wandikire ni broga cia ni ura ni tigo wandikire ucio tikiriki wandikire tikiriki ndangĩandĩka maũndũ macio ma wana onire kumenya maguta ma makigwite ngina tondu gutire maguta magwite maũndũ macio mothe makwandĩkĩtwo page-inĩ ni tigo wandikire maũndũ ma maheni tena kaundu kamwe kama tugaga atĩ na ndĩrĩ neng'o nĩ yugĩte mũthenya ũngĩ tiga gũtinda ũgĩtwĩra ĩka ithuĩ nĩ tũkuona nĩguo wagĩrĩire ni ma ĩka ithuĩ nĩ tũkuona na rĩu andũ ta Kang'ata na Ndĩndĩ Nyoro ona matitindaga makianĩrĩra na matianagĩrĩra andũ nĩo mauga nĩ mararutanagĩrĩra ũguo reke andũ matikauge he maũndũ mareka reke andũ mafeel he kaũndũ kareka mũbabaĩ ndũthiaga ũkiugaga nĩ ndĩ mũbabaĩ na ndĩ cama mũno ũciaga mababaĩ mũndũ wothe akona ũgatua ũkarĩa ũkaigua rĩna cama ũkamenya mababaĩ nĩ wa bata no ndũtindaga ũkĩanĩrĩra gũkũ no nĩ nguga bũrũri ũyũ nĩ witũ bũrũri nĩ witũ na tũtingĩũtiganĩria nĩ twambia mwaka ũru mũno tondũ nĩ twambia mwaka ciana arĩa manyitirwo mĩtwe matarĩ marekererio na arĩa mekĩirwo atĩ mĩrũrũngano gũtarĩ kwagĩa anja njega ũguo ti kaũndũ kega kwambĩrĩria mwaka na president nĩ kaũndũ agĩrĩirwo ecirie kerĩ na ona arĩa maragĩtetera tondũ wakora nginya mũndũ na nĩ mũgĩkũyũ na nake no ara-support maũndũ mangĩ marekĩka ĩyo nĩ thata ya bũrũri ĩyo nĩ thata ya bũrũri ĩyo na ũhoro wa abduction no atikĩrĩ kanakũ abduction rĩu ĩra affect mũkenya wothe tondũ matiracagũrwo ĩyo nĩ iguaga kĩndũ gĩtagwo immorality ĩyo nĩ immorality ĩyo whether wĩ mwena ũrĩkũ kana wĩ mwena ũrĩkũ nĩ maũndũ ũtagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩsupport no mũndũ mũkĩgutu ũgĩsupport no mũndũ ũrĩa thata mũndũ wĩna ngoro ya nyamũ mũndũ taciarĩte mũndũ tarĩ mbegũ cia gũciarithia mũndũ toĩ mwana nĩ kuga atĩ no ũngĩsupport abduction tondũ ndĩronire nginya ta ũyũ warathĩte mũndũ etagwo atĩa anga Barasa Didmas Barasa ndĩronire nake akĩgerio nake gũtwist atĩ kuga atĩ anga nĩ yakũrekwo atĩa Didmas Barasa nĩ devil worshipper na nĩ mũragani oire mũcinga hĩndĩ ya gĩthurano yo ndigoĩ nwanyita is a devil worshipper oire mũcinga hĩndĩ ya gĩthurano akĩratha mũndũ ũguo akĩmũraga na gũtirĩ kũndũ atwarirwo he's a devil worshipper tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ũngĩ ũtarĩ wa tiga no devil worshipper nĩ ũngĩ wa mũcinga orage mũndũ na ti mũici nĩ kama mũici akũraga agĩkũiya warehere resistance si ni kweli no mũndũ na tiko kũiya arakũiya rĩ akũraga ita thakame ici basi a devil worshipper akokwe mũndũ tabatia kwaria nĩ Didmas Barasa is a devil worshipper, is a killer, is a murderer, he's a thief, he's a conman. Tabatia kwaria na hanini mbona nĩ tũgũkinyia hau reke tũkinyie hau tondũ ndeto ici tuga ona tũngĩaria mĩaka 2 kana 3 itingĩthira na nĩkĩo tũgoka na show ĩno maũndũ mangĩ meyumĩria tũgoka tũugire haha o ũndũ waumĩra tũrĩũkaga haha na nĩ ũndũ we wĩ hau ũkorwo wĩ mũndũ informed mũndũ ũtaũkĩirwo nĩ maũndũ na ĩrĩa tũrekererie mwecimu he kaũndũ maririkanagia o hĩndĩ twacemania maririkanagia maririkania makĩoya ibandĩ na makĩrĩnjĩca taikia kura na andũ arĩa tũtagathura mũndũ wothe ũnogetio nĩ thirikari ya kũraga ciana mũndũ wothe wĩ Kenya na wĩ nja ya Kenya ũnogetio nĩ thirikari ĩyoraga ciana citũ ciĩ muoyo eharĩrie ũyũ tarĩ kura make sure na nĩ njugaga kaingĩ as we speak right now offices ya IEBC in every constituency they are functional ona tutarĩ na commissioners koguo no ũthiĩ wĩyandĩkithie wĩke transfer ya kura yaku ikare kũrĩa ũkwenda na arĩa matarĩ ibandĩ kana aciari arĩa mena ciana cirekeire kwa ibandĩ ndamũthaitha aciari aitũ ndamũthaitha make sure you guide those kids make sure nĩ moya ibandĩ na mũthenya ũrĩa mũndũ arathiĩ kũgĩra gĩbandĩ kũrĩa Huduma Center akagera kwa IEBC office the same day ainũke ena kura thirikari no tũtikamĩingata na mĩcinga tũtikamĩingata na mathanwa tũtikamĩingata na kanua tũtikamĩingata na kũmĩruma Twitter na X na kũrĩa kũngĩ tũkamĩingata na watho wa bũrũri wa Kenya kũhĩtũkĩra kĩndũ gĩtagwo ballot na mbara ĩrĩa njega maya Ngai mbara ĩrĩa njega tũbatiĩ gũkahũra Ruto na mĩkora yake kiundutho nĩ mbara ya ballot-inĩ nona mũici ahũragwo harĩa na mahiga mbaũ kila kĩndũ mbara ĩrĩa njega ya kũhũra mob justice ya William Ruto na thirikari yake nĩ ballot-inĩ wewe wikĩria kura kuna ũrĩa ngĩikĩria kura kuna cigĩtarwo hwainĩ citĩke patambura mũndũ ũcio maya Ngai akainũka kĩroko tukagĩa na thirikari ya mũndũ wĩtigĩrĩte Ngai ona angĩkaga gũtũteithia mũno mũndũ ũtagatũragĩra ciana mũndũ ona angĩkaga gũtũteithia mũno mũndũ ũtagatũtunya atumia arĩa moragirwo magĩikio makonia kũrĩa Kware maya Ngai nĩ atumia andũ
acio ni atumia ma acio ni atumia andu ni aciari a andu umuthi kwina mwana utai na nyina ni tondu wa thirikari ino kwina muthuri wa ndigwo umuthi ni tondu wa thirikari ino mundu wothe uturitwo ni maundu mau tafadhali oyai gibandi na andu aria othe masapotaga maundu maria William Ruto ekaga twathurie guku kirima turaiguithaniirie ithuothe na kayo kamwe kura ciao makagira Sugoi utire kura ciao kirima macokero mekirwo karuri ta kagogo mamenyekanage me muingi-ini ona njero ciao matikana kwiriria metha ya utongoria ucio niguo ndirabata muno tungika ndamuthaitha ndamwenyeheria andu aitu bũrũri ũyũ nĩ witũ ithuothe na nĩkuo twaciarĩirwo na nĩkuo twarerera ciana ona tũngĩaga maũndũ maingĩ nĩ tũthondeke tuone kũndũ kũrĩa ciana citũ ikwĩyakĩra na igwĩkũrĩria ni mũira Ngai acokete tũthiĩ tũgakene Chumamoto ndigona ta he maũndũ mangĩ tũngĩongerera nĩgetha tũgĩkorwo tũgĩkinya hau ũguo na niĩ kuma mwena wa Kitutu ndigona ta kaũndũ kangĩ no kũmũwish o rĩngĩ happy new year na ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ ũrĩa mũgĩthiĩte na mbere gũkorwo mũgĩtũ support na ngũririkania o rĩngĩ harĩa hothe ũragĩkorwo ũkĩrorera video ĩno nĩ wega mũno gũgĩkorwo ũgĩsubscribe ndũmũtigĩra hau nginya kahinda kau kangĩ Chumamoto nĩ ũkũrĩkĩrĩria ũgĩtambũraga TV iria ciothe tũkĩrĩ nacio. Yes, nona niĩ ndirĩ na ũndũ ũngĩ nguongerera tiga gũkiuga tuthiĩ na mbere kũhe thirikari pressure irekererie ciana icio cinyitetwo mĩgwate ahũra mbica ko nĩwe ko nĩ mũndũ wanyu ko nĩ mwana wanyu nyitetwo koguo we rĩrĩa waigua handũ hothe haranĩrĩrwo haraga harekwo atĩ ona kaba tũbange ũtukũ ũmwe tũkĩre thaa thita cia ũtukũ gatagatĩ tuge ciana irekererio twanĩrĩre mũndũ aumĩre ao bara kana balcony-inĩ ya nyũmba tuge mũndũ atige ciana cirekererio ũrĩa wothe ũcinyitĩte kana nũ tuge ciana citige kũragwo na ngũmenyithio na ndigũkĩria hau Kenya kumenyithia Tumana TV reko Tumana mũndũ kĩkene ta mũmbi wa Cira haha kuma kwa Mombis TV Tumana mũndũ kĩkene ta Gĩikaro na Wambui kuma gwa Gĩikaro na Wambui Media Tumana kĩkene ta Nyarari ya Mũrang'a kuma kwa Gĩkũyũ Flavor Media nĩ Tumana mũndũ kĩkene ta VNP kuma gwa Gĩkũyũ Update nĩ Tumana mũndũ kĩkene ta Kish wa Muthoni kuma gwa Kish wa Muthoni TV ucio nĩ arũria rĩtwa nĩ Tumana mũndũ kĩkene ta Chumamoto kana Karanja wa Gatua kuma gwa Chumamoto TV nĩ Tumana mũndũ kĩkene ta Jane TV kana Jane Jane na nĩ aracĩirio na Tumana ĩngĩ nĩ Tumana Victoria Waitito arangatu kwa makuru ndĩ mũgwate tondũ hĩndĩ ĩngĩ twariganĩirwo nĩwe Tumana Victoria Waitito Tumana mũndũ kĩkene ta Victoria Waitito na andũ acio othe na Kururia TV ona yuma ho na Kururia Johana nĩ ariganĩire nĩ Tumana Kururia TV na Ngai amũrathime mũno nĩ ũguo werorera na otoguo DPP akwa akiuga angĩkorwo werorera ndũ subscribe nĩ wega ũkorwo ũkĩhinya kanyamũ kau ga gũ-subscribe tondũ gatirĩhagio na nĩ tugaga nĩ wega gũtũ support na njĩra ciothe nginya kĩ-M-Pesa mũndũ wothe nĩ akwandĩkĩte namba yake hau ũguo nĩ njũĩ Ngai nĩ egũkũrathima nginya kahinda kangĩ tũkiuge Ngai njega na tũgũthiĩ na mbere na kwaria ma na tũhoere bũrũri witũ wa Kenya na twĩre mũtongoria wa bũrũri oguo akiugire ciana irekererio tũthiĩ na mbere na kũmũhinyĩrĩria Januari nĩ ũtanathiĩ kana ũtanathiĩ mũno na wiki nĩ ũtanathira ciana cikorwo ikĩrekererio ona wakĩra nĩ brother citũ nĩ sister citũ nĩ ciana cia andũ na hau mbica ko nĩ mũndũ wanyu we ũra support abduction ici ũraiga atĩ anga ũrambia kũ divert attention rĩ hau mbica ko nĩ mwana wanyu kana nĩ cousin yaku kana nĩ mwana waku wĩciarĩire ona korwo ndũrĩ na mwana kana nĩ ũrĩa ũkagĩa ta njĩra ũgĩte mwana acoka akoywo agathiĩ kũragĩrwo gĩthaka-inĩ ũcio ti ũndũ mwega tũthiĩ na mbere na kũhe thirikari pressure nginya rekererie ciana Ngai amũrathime mũno twacemania nawe bara ũkangeithia